Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe arĩmi matiganĩte kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtango, Ngeca, Limuru, Kiambu matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa makĩria ma mbũri 20 kũrĩo nĩ nyamũ kũrerĩkana nĩ hiti, mbũri 6 ikĩrĩo ũtukũ ũmwe. Kũringana na aikari, hiti icio no cikoretwo ikinyarira aikari a matũra marĩa marigainie ta ũrĩa tũratarĩrio. Mbũri iria irĩtwo ũngĩcitara nĩ igũka makĩria na twana 50 nĩ ta 20, tondũ rĩu ũngĩkĩringana na riboti ĩrĩa ĩrathiĩ ĩgakora cibu na rĩngĩ cibu nĩ tũgũcemania akagweta ironeka nĩ makĩria ya 20. Na rĩu nĩ ũcio nĩ ũgwati mũnene tondũ rĩu tũtiũĩ mbũri ciagĩthira kĩrĩa igũcoka irĩe. Aikari a matũra marĩa mahutĩtio maugĩte maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ icio na makĩria ciana ciao igĩthiĩ thukuru, kuona nĩ cionekanaga mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene na kũiguĩka ikĩgamba mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maciehereire gũkũ tondũ ciana irathiĩ cukuru na ithiaga rũcinĩ tene tũkamoimagaria na haha he mũkuru na maiguaga guoya, ona ithuĩ nĩ tũiguaga guoya tũkĩmoimagaria. Na tũgakĩona tondũ ona ciana irarĩ o hakuhĩ rĩ, ciana nĩ ingĩrakĩrĩirwo nĩ hiti ĩno na ĩraraga gwĩkĩrio ngakagamba tũcigua twĩ toro, tũgakĩũria atĩrĩrĩ andũ aya magĩcinyitaga gĩthaka Ngai baba rĩ matigĩũke magĩtwarĩre itika ciana igĩthiĩ cukuru. Ciana igĩthiĩ cukuru tondũ ĩno nĩ njĩra ya ciana igĩthiĩ cukuru mũgũga, na rĩu ona kaba mbũri gũtikĩrĩ kĩagai gũkĩra ciana. Matetete makiuga ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS gũtirĩ makinya matacũkĩtio, rĩu makĩenda makinya ma naihenya gũtacũkio na marĩhwo hathara ĩrĩa mathiĩte. Tũngĩoya KWS yambe yũke on the scene yone ũhoro ũcio, na tondũ nĩtugĩte maita maingĩ ti rĩa mbere, this time moke na make sure nĩ ma-ignorize ũhoro wa compensation na kũngĩhoteka manyite hiti icio ciothe iragerera gũkũ. Maya magĩũka rĩrĩa aikari a Juja makoretwo magĩcakaya gũtharĩkĩrwo na kũrĩo nĩ hiti, kũrĩa kwa ihinda rĩa mweri ũmwe andũ 5 moragĩtwo nĩ hiti wa ica ikuhĩ arĩ mwana. Nĩ twakĩanjĩrĩria mũcako mwerũ wa kũindana na hiti imwe kana igĩrĩ iria ingĩkorwo ikĩrĩa andũ, tondũ nĩ tũĩ kuma tene hiti ndĩrĩ ya mũndũ, no nĩ tũraspect kwĩ imwe kana igĩrĩ rĩngĩ cingĩkorwo ciumĩte clan ĩrarĩa kana mũhĩrĩga ũrĩa ũrarĩa andũ, na nĩ tũgũcinyita na cicugurikĩrwo kana cibangwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ maafisa KWS arĩa tuma nao mũthĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.